Kuma mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩrie gũtamba matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, biacara nyingĩ nĩ ciahutirio na njĩra nene. Ĩmwe ya biacara ici nĩ wendia wa nguo cia mĩtumba, kũrĩa tũcereire onjoria mĩtumba thoko-inĩ ya Mũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Biacara ya mĩtumba nĩ biacara njega. Nĩ wĩra ũteithĩtie tondũ niĩ kuma ndaima thukuru ndaruta biacara ĩgĩtiga biacara ya mĩtumba. Nĩ ũnjĩkĩire maũndũ. No kuma goka mũrimũ wa kĩng'ũki, hau nĩho tuonire mathĩna matatũ tuona. Biacara iragwa ũndũ ũronaga ona kona biacara nĩ ritũhire biũ. Tũratũngwo nĩ mbica ya ibanda citarĩ na andũ kana mĩrigo ya kwendio. Mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno agĩtwĩra andũ amwe matirĩ marahota gũcokereria wĩra-inĩ ũyũ, na angĩ nĩ maũtiganĩirie na makĩambĩrĩria biacara ingĩ. Ithuĩ no tũhoe thirikari nene na kaunti cituye kĩndũ gĩtagwo soft loan, atĩ kabiacara kanĩgetha mũndũ mwananchi wa kawaida anjie kwĩyũkĩria. Tondũ andũ nĩ agũkia biacara ta gũkũngĩra thoko ya Mũkũyũ ibanda nyingĩ ciatigirwo thĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mathire mũciĩ. Rĩu no twathi andũ erĩ atatũ makanyita mwenzake mũkorwo nĩ agũire, mũkanyita andũ ta atano kĩmũrata mũgathi mũkamwĩra mũndũ atagia handũ hanini. Na kuona thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna kĩrĩa yaugire nĩ gĩa gũteithia onjoria biacara nini kwĩyũkĩrĩria, ahũri biacara aya marauga matirĩ makinyĩrwo nĩ mbeca ici, magĩikia rĩta na makombithio nĩguo kwarahũra biacara ciao. Ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga biacara ndĩkoretwo ĩ njũru, no ingiuga twakĩrwo thoko tere harĩa ũguo, thoko no ĩkorwo ĩ njega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩ mũgiĩkaga kana? Tũgiĩkaga mũno tondũ nĩũrona maratathi me gũkũ igũrũ. Koguo tũngiuga tũngĩũria ngabana witũ atwakĩre thoko, atwakĩre na mabati at least, tũgakĩendagĩria handũ hega. Onjoria aya marauga gũkorwo andũ aingĩ matirĩ na mbeca nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩhotometie biacara ĩno, amu ti andũ aingĩ maragũra, makiuga ona mĩrigo ya kwendia ndĩraingĩra bũrũri-inĩ kwa ũingĩ. No nĩ marenda kũgũra no mbeca gũtirĩ. Twathiĩ kũgũra kũrĩa twakora mũtumba naguo wĩ igũrũ mũno, tũkaremwo nĩ kũgũra, na tuoka gũkũ nakuo tũkĩendia twĩna challenge ya andũ kũremwo nĩ gwĩkinyĩria mbeca iria na ithuĩ mũtumba ũcio tũrenda. Kĩoguo ndagũra rita rĩrĩ ngaremwo nĩ gũcokia nguo ihinda rĩu rĩngĩ. Na nĩ njikarĩte thoko ĩno kwa mĩaka mĩingĩ tondũ mwaka wa 2003 ndarĩ o gũkũ, na kuma hau tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩtũnyita moko ta tũrĩ andũ a thoko. No nĩ kũracokire kũroka ningĩ COVID-19, nguo ciragĩa goro, cirapakwo ũru mũndũ akĩruta araruta kĩndũ hatarĩ. Kwoguo no twende thirikari kana Mũrang'a kaunti matũnyite guoko tondũ nguo iria tũrareherwo nĩ cia goro na itirĩ parking njega. Nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũmakĩra thoko ĩno werũ, amu hĩndĩ ya mbura nĩ mathĩnĩkaga mũno kũrika ndoro-inĩ na kurĩrwo. Na gũkĩanda kwa nguo njerũ na gũkũ gũtirĩ gwakwo, nĩ tũngĩhoya ona okorwo nĩ arĩa makaga arĩa wakaga okorwo nĩ kaunti yakaga ĩtwakĩre ibanda gũkũ gũkorwo gwĩ kwega, tondũ rĩrĩa kwaura mbura kũrĩa kĩanda gũkorwo kũhana ũru mũno, gũkorwo kwĩna ndoro nyingĩ mũno, rwagĩ na ruo rũtũrĩaga mũno tondũ kũrĩa kĩanda nĩ maratathi. Biacara ya wendia wa nguo cia mũtumba gũkũ thoko-inĩ ya Mũkũyũ ndĩkoretwo ĩ njũru, ona gũtuĩka onjoria maugĩte no yagĩre makĩria mangĩheo ngombo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Mũkũyũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.